kumane muthenya wa Friday tutieregaine ndirehoka Ngai ni akumenyereire tondu nie ni amenyereire na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa uhoro ucio ngumo no goci ni ciaku Ngai ngunyerane kurasha jamukira kuhetokera 20014 kore team shanjamoka ngunyera kore onawe orasha jamukira muthenya wa a very cold Tuesday morning aria mego ku Nairobi Lady Kio mwana waku gokehiana atena nikio ndirenda onyandikire karibu sana mimi nimekumiss serious na niye jetagwo muthoni wa Kiruba good morning ndorairoka atere ndigeinoka ukadageinoka ndinokete kai wani miss kuria wira ni kuruta we atere kabago ikagoko handu wa gucemania nawe ni keng'ukire kabago tinda wira-ini urora dauka ndikoinoka ni mwarahoka wega ni twarahoka wega na gatonya ni twathie Musuri na muthikiriria twagikinyukithania nake wega na ndaguthikiriria na ndaigua we oni muno dauka atiriri nyambe ngweterere nigetha tugithie na mbere na kwira andu atiriri riu nwe ndenda andu ndenda Ngai atuike ambassador wa COVID. Yes. Uhoro wa gwithamba moko na gwikira ki? Mask. Ndo inywe muri arathima ni Ngai tondu ona hatari ici mask ici rokire ri. Ndo inywe muturia na mask. Tutuleta tuhaketa mask. Inywe wadu anyito nare. Anyita. Ndugatume maundu mahana totaranyita. Thainya. Kuhana ta Kiruba endetie mburi. Athomithie ngi. Atiriri. Atumia matoire na mask. Tondu taru mask no nyitite ri. Kihejo direko. Deka mathavu datweria. Ndamenya kihejo ndariku. Ndarikuo. Na atera tondu ni ira ndinoka. Na ni ira ndirari na rutha. Ugo no kuherithania muraherithania. Aca ndi ndirakimuherithia naki? We watwire waigwe ku. Okay, ndukirake. Riu ri. Ndatweria ndauga atiriri. Ona tena gikuini ri. Ni gikuini? Ni kwahanda gwitu. Ni handa goko mathai. Ni kwahanda no ndumwe. Ni kwahanda gwitimå no rä u ritå rä tionekaga rä u ici nä menya ka tåtigaga nduthi nja å gä athi kwa mwä ko wone nduthi nja na we ndå rä rä å gakora gwaku kwä na nduthi nja na ndå rä tiga kå ingä ra ngehenjo rä nä nä arä kä rä a nä arä ihå nä tuthå kaga o mweri wa mũgwanja haya nä heho ndimenyaga no ni kwa othe haya nä rä a gå tiganä rwo rä u mami-inä wa kihenjo rä ciana nä ciake ti kihenjo akä huririe nä kihenjo ahuririe nyamå nä we woire rä u ona ciana nä cia kihenjo rä harä å koya tokorwo nä waithä tokana må no rä endaga anake tondå tarä u hä ndä ä yo ngä rä arwarä two nä å rä a wä taga baba wa mama arabu guka wao nä we wagä thurå kä te narä o arabu rä thiaga ndä nenehete na generation haya rä u rä rä guka kihenjo raiganaga rä kihenjo na tondå ndä ramuonete ira nä ndarä kå muona aimä mena mzima maumä mena mzima ona kihenjo atanagikara thä arekire cio arũgamä te ndå rie mzima nä uga nä ndä igenyo arabu ndå ndangä ikara thä no rä u thikå ci tå tirathiä live rä u må ndå ndaramenya ndå ndangä ikara thä in short form ndageri gå kwä ra harä ihå harä rä nä ndäranyita ndaraikara thä nä ndäranyita harä a rä thinä kä rä two rä ti andå hega tondå ona harå kä tie må buto rä å rakä tari indo iria ikondo hau å rakä henjo ahana rä nginya ndä ramå ri må ndå ikorobia må ko wa thutha rä u nä guo anjä tire kando ranjä ra nä nyamå generation no na rä tithä njagwo na rä u agwä ka atä a rä tithä njagwo rä u nä kå hihinywo no nginya thi Kitui no nginya raici kä henjo ngari nä athiä te Kitui thiåroroke mä tä athiä te Kitui ndagä thi kanitha ndangä thi kwa evangelist wa ngå nä aremire akä ona atä a menya wä må hunjia å ngä thi kwana tararä hoera å ngä thi kwana tararä hoera nyamå rä å kuoya nyamå rä å kuoya rä u arabu yaremire nginya hunjia iha nä arä ra evangelist wa ngå njiri nä amwärire no rä u nä ta rä u må ganga nä ahutagia akä hoera na ganga rä u wa ngå njiri nä endaga kå hoera no nginya å rä hutie
ano akĩigua harĩa arĩ we nawe kwagera kũre kwagera kũre we akĩenda wangũnjina wena wangũnji imbe moko angĩtua gũthengereria guoko hau kĩhĩnjo nake akorwo nĩ yakũrĩte mboco rĩu we nawe mũthoni nĩmarũagĩra maũndũ mamwe rĩu rĩ indoka rĩu ndege nĩ irahingũrirwo kũ ithe tirahingũrwo 15 nĩ rĩ 15 next rũciũ ithe gũtatuĩkĩte kuma Wednesday nĩ tũgũcokereria roko roko nĩ iracoka oko ndianyitire ndĩ mũgũrũki no tũtiraikara roko nĩ iracokereria mbere rũciũ arabu icio ingĩ August arabu international tondũ nĩ tũrendaga ihingũrwo kũrĩa kĩrĩa rĩ kũrĩa Amerika rĩ he mwĩrĩ ũhatĩte kũu wa mũndũ ũcio tikana wa Joel Musembe na nĩ twetereire mwĩrĩ ũcio mũno mwĩrĩ ũcio nĩ tũwetereire nĩ wa mũthuri no ti ndakuire nĩ covid mwĩrĩ wake ona nĩ mwĩkĩre kũu no kaigwo wetereire kũrehwo tondũ augire agathikwo mũciĩ na rĩu mwĩrĩ ũcio nĩ tũwetereire mũno twĩna Musembe tũtiwetereire tũũthike nĩ ũrĩa ũroka mwĩrĩ ũcio ndũroka mwĩrĩ atĩ mũhũthũ tondũ marũa nĩ makinyire mbere nĩ gũtirĩ mwĩrĩ wa mũgĩkũyũ umaga Amerika ũgoka ũguo mwĩrĩ ũcio marũa mambire gũkinya mbere na DHL tondũ marũa makinya harĩ kuo na tũkwamũkĩra mwĩrĩ mwĩrĩ ũkĩhata kwahingwo marũa mena Joel ona tũtionetie mũndũ marũa mena Musembe mũndũ wonete no Petans au marũa mandĩkĩtwo wega mũno mambĩtio wega mũno Joel geithĩkai mwĩrĩ wa mama nĩ twawĩkia ndege na mwĩrĩ ũcio ndũrĩ ũtheri indo iria mũkũruta mwĩrĩ-inĩ ũcio rĩ mũgayane hatarĩ haro mama tũmũharũkĩtie shati 20 we woe igĩrĩ oneguka wa kĩrĩa-inĩ 4 nĩguo mwecimu Kĩmari rĩ hena t-shirt tũharũkĩtie mwĩrĩ mũmũna 3 nĩguo mama tũmũharũkĩtie mĩbuto 9 mwĩrĩ ũcio ndũrĩ ũtheri wecia tũwetereire nĩkĩ mĩbuto ĩyo rĩ mũnengere wangi wa Occupy 3 nĩ wagĩtheka warĩire rĩ nĩ warĩire nĩ matuĩtwo rĩtwa rĩmwe na Joel ya warĩire rĩ nĩyo ĩ thĩiniĩ mĩnene takĩ nĩguo rĩu nĩ marũa nĩ matarĩirio ũrĩa mwĩrĩ ũcio ũkĩte mwamwathamia kanua rĩ hena mĩgathĩ